Igoti-inĩ inene rĩa Nairobi, famĩlĩ cia tigaire wakiri Willie Kiamni, Josephat Mwenda na ndereba wa taxi Joseph Muiruri mekinyetie kwamũkĩra itua rĩa cira ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma mwaka wa 2016 rĩrĩa mĩĩrĩ yao yonirwo ikĩtio makũnia-inĩ rũĩ-inĩ rwa Oldonyo Sabuk thutha wa gũkora makiuma cira-inĩ ũrĩa warĩ igoti-inĩ rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Bodies were seen inside the river by PW23, a diver. Njama ya njũragano ici ĩkĩrĩkana kwarĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo wa mbere Frederick Leiliman na itanya rĩa kwĩrisha cira ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa IPOA wa gũkinyĩra kĩhoto kĩa Josephat Mwenda. The case referred to involved the second deceased who had been shot accidentally by the first accused person using his private firearm in the process of being arrested and later charged with being in possession of narcotics. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Lesit nĩ athathaũrĩte ũrĩa mĩnyuge ya thimũ ĩhũthĩkĩte cira-inĩ ũyũ gũteithĩrĩria kuonania ũrĩa Ekũrwo ya manyitire atigaire makĩmahingĩra ceceni-inĩ nini ya Syokimau matanacoka kũmaruta na kũmoraga na mĩĩrĩ yao gũthiĩ gũikio rũĩ-inĩ na ũrĩa ngari yao yateirwo. Peter Ngũgĩ ũrĩa nowe raia cira-inĩ ũyũ ahũthĩkire gũtuĩrania na atigaire gũte ngari ĩrĩa yamakuĩte na ningĩ gũtwara ĩmwe ya ngari iria ciakuĩte mĩĩrĩ yao ĩgĩthiĩ gũteo. Mũcirithania Lesit akiuga mwĩkũĩrwo wa mbere Leiliman, wa kerĩ Cheburet, wa gatatũ wa Njirũ na wa gatano Ngũgĩ nĩ kũrutĩtwo ũira mũiganu wa kũmagiritania na njũragano cia andũ aya atatũ. I'm satisfied the prosecution has proved the case against them beyond any reasonable doubt, and therefore I found them guilty of the 3 counts of murder. Mwĩkũĩrwo wa kana Leonard Mwangi nĩ ahonokete ciarĩra itua-inĩ rĩrĩ rĩa igoti gũgĩtuĩka thimũ yake yonanĩtie ihinda rĩrĩ rĩothe njũragano ici ciatabanagio arĩ gĩcagi kuona nĩ oete rũtha thengia wa gũkorwo nĩ agwetetwo ũira-inĩ gũkorwo arĩ ho. Mĩaka 6 ya kũrũmanĩrĩra na cira ũyũ ndĩkoretwo ĩrĩ mĩhũthũ kũrĩ famĩlĩ ithatũ iria ciorirwo nĩ endwa ao makiuga itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩmahete mwĩhoko wa kĩhoto kuoneka. Niĩ nguga acio moho na maikara ona makome kuho maica matũre kũu aciari ao na matũre maiguaga njiguaga ngoro yakwa. Ũkĩigua mwana wanyu nĩ oragirwo na gĩkio ngũnia ti hahũthũ kaba kũragwo nĩ mũrimũ handũ ha kũragwo nĩ ũndũ ta ũcio. Koguo ithuĩ tũngĩhoya ona korwo nĩ rũciũ cira ũyũ tuo na wehera famĩlĩ-inĩ tũgũkorwo tũrĩ akenu mũno na nacio ngoro ciao nĩ kana mĩoyo yao ĩhurũke na thayũ. Gũkũ wakiri ya Ekũrwo ya makiuga nĩ megũcokia cira riko gũtetia itua rĩrĩ gĩikaro gĩa kũrarĩria cioho iria mekũgathĩkwo kĩrarĩrio tarĩki 23 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.